Ngai nĩ kĩnjereire na gũkũ gwitũ no nĩ atĩ mũtongoria ndarĩaga kiugo kĩmwe igĩkiuga. Wa mbere nĩ gũtheria rĩngĩ kaũndũ kamwe kana merĩ. Kamwe ka last week nĩ mwakĩhũra mũno mwakĩnyanĩra ũrĩa wothe mũkwenda nĩ tondũ wa mũrata wakwa ũgwĩtwo mũtungatĩri ũgwĩtwo Jimmy. Mũtungatĩri Jimmy nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ mũndũ wakwa na nĩ mũndũ wa bata mũno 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 mũno, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kĩoneki gĩake, na to kĩoneki nĩ tondũ wa meciria make macio ma kũnyita mũtĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, na akĩhota gũtindĩka nginya harĩa akinyirie. Jimmy ndĩmwendeire kĩgoco na second nĩ mũtungatĩri na nĩ gĩkĩrĩ king of kĩgoco, so egwĩkinya nĩ kĩgoco. Ndungata ĩyo nĩ ndĩmĩendete mũno tondũ nĩ yendete kĩgoco. No rĩu nĩ gwakĩgĩire na nditimũrano ĩrĩa mwakiugire na andũ aingĩ mũgĩkĩaria mũgĩkiuga atĩ Ngaruiya nĩwe ũgĩtũmire Jimmy akĩrekie mũtĩ. Nĩ kwenda kũmũthereria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior ndathiĩte gũ support mũndũ ũgwĩtwo Jimmy na ngoro yakwa, na ndathiĩte tu kũmĩrĩria mũthuri ũcio ũgwĩtwo mũtungatĩri, na akĩina rĩrĩa rĩothe ainaga na rĩrĩa muonaga akĩina. Jimmy arĩ na hinya mũingĩ mũno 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 mũno, na andũ arĩa maugaga Jimmy nĩ niĩ ndatũmire atĩ arekie mũtĩ, reke ngũthererie ngwĩre Jimmy atindire akĩina kuma rũcinĩ. Mathaa ma mũthenya arĩ na aini marĩ kũu a gospel a secular, nĩ kũrĩ andũ metagwo a Sir James walikuwa huko, nĩ kũrĩ andũ metagwo a Seki Junior marĩ kũu, nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo a Cokora Nairobi marĩ kũu, nĩ kũrĩ andũ a kaunti ya Mũrang'a inya Mũrang'a marĩ kũu, na mũthenya wothe atindire akĩina. But me ndokire mathaa ma hwainĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thaa thita cia ũtukũ. Thaa thita cia ũtukũ tũkĩina kuma thaa thita, thaa mũgwanja, thaa inyanya ĩrorete. Actually ndahũrire kĩgoco kĩa mathaa merĩ mega biũ na kĩharo kĩihũrĩte biũ kũu barabara, na nĩ gũcokeria andũ a Mũrang'a ngatho na macambĩki makwa ma Mũrang'a nĩ tondũ nĩ twahũrire kĩgoco. Na njĩra andũ makoragwo social media na Facebook, ũrĩa ground ĩkoragwo tiguo maũndũ makoragwo Facebook. Ũrĩa inyuĩ mwĩciragia Facebook na ũrĩa rĩmwe mũrumanaga rĩmwe amwe anyu thĩinĩ wa Facebook, ground si namna hiyo, hapana. Mũrang'a mainire biũ, twainaga kĩgoco na andũ a Mũrang'a no makwĩre twahũrire kĩgoco biũ twĩ serious. So Jimmy ainaga nĩ kuona nĩ gĩcikire na agakena mũno na akaigua wega mũno. Rĩu twakĩina rĩ, thutha wakwa nĩ gwakĩinire mũndũ ũgwĩtwo Cokora wa Nairobi, nĩ kwainire kairĩtu karĩa ka Mũrang'a getagwo atĩa kairĩtu getagwo Shiro, yes, getagwo Shiro ka Mũrang'a, nĩ kainire thutha ũcio. Nĩ harĩ ũngĩ wainire kĩgoco thutha ũcio wakwa, no na Jimmy akĩgwa rĩ, harĩ ona mũini wainaga, ndiũĩ ũrĩa etagwo no harĩ mũini wainaga hĩndĩ ĩyo akĩgwa. So arĩa marehire siasa na arĩa makĩrehire mbara makiuga atĩ anga nĩ Ngaruiya, atĩ nĩ Ngaruiya ũtũmire atĩ Jimmy akĩgwe. Aca ti Ngaruiya, aca ti Ngaruiya, ti niĩ ndatũmire atĩ Jimmy agwe. Jimmy nĩ araririe wega na aratheria atĩ mũrimũ wa cancer rĩrĩa warwara wathondekwo, rĩrĩa wĩrĩgĩrĩire atĩ na andũ merĩgĩrĩire atĩ nĩ wahona. Actually my mom, ũguo Jimmy aragia it is the truth, because my mom rĩrĩa mami ahurũkire in 1 week twamũruta thibitarĩ, mom awokaga handũ hothe magũrũ na gũkena twakenire nĩahona, no nawe mwene akaubũra na kanua gake nĩ muona nĩ ndĩrathiĩ, arĩa maraugaga nĩ ndĩrakuaga nĩ mũrona rĩu ndirakua, muona ũrĩa ndĩna hinya, no atũheneirie hanini mũno. Ũtukũ wa mũthia mwega rũciũ agĩkorwo ndarĩ na hinya biũ, kĩigua my dad anjĩra Mathĩ ti mwega, ngĩmwĩra Hira arĩ mwega biũ koguo nĩ mwega, akĩnjĩra Coka ti mwega. Nĩ kuuga ũguo Jimmy augaga cancer rĩrĩa wahana tarĩ guo wonekana nĩ kũrĩkia ũrarĩkia na wĩna hinya, cancer nĩguo ĩkũninaga. So I support mũtungatĩri Jimmy na hinya mũingĩ mũno. I support movement ĩyo yake ya ũhoro wa cancer. I suppose gũkorwo thirikari ĩhũrane na mũrimũ ũyũ biũ, tondũ I think rĩu gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ mũhutie nĩ mũrimũ wa cancer. So mũndũ ũgwĩtwo Jimmy I support you, na ikĩo ndĩrakirĩte nĩgetha njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ ngũnyitĩte guoko mũno ndĩ hamwe nawe na tũgũthiĩ nginya mũico, tũkũhũrana na mũrimũ ũyũ nginya mũico wa cancer, tũtigĩrĩre atĩ mũrimũ ũyũ nĩ wahuka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na arĩa mũtarĩ mwahutio nĩ mũrimũ ũyũ, reke ndĩmwĩre ũguo mũrona mũtungatĩri Jimmy agĩka, mũrimũ ũyũ wĩ ruo, ũmeragia kĩbeti, ũteaga mathaa, ũninaga hinya wa andũ, mũrimũ ũyũ wa cancer. So Jimmy ũguo ũthiĩte na ũguo Jimmy ũrekire
ni kindu gia bata muno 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 tuya tukunyitirire na actually we mwana wa kahi tuya tukuhe support nene muno gutigira ati ni twahurana na murimu wa cancer tondu murimu uyu ni kihukia kiuru muno na ni kinini kiuru muno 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 so aria maugire ati anga ni ngaruya ti ngaruya nie ni vivande na ikeno kia ngoro yakwa ni ati maguta maria me thiini wakwa tore Sami keyewire Sami irugo ugire ati maguta ni mari bara so maguta maria me thiini wakwa ni manene muno na Ngai nyahete gwitikirika kunene muno na nikionaga thu nyingi cina bara muno nani ti tondu wa kwenda ni kiria gi thiini wakwa na tondu kiria gi thiini wakwa ni Ngai waheire amutianjui ndi gi thiini andu itu mutianjui ndi gi thiini ria ndari chokora mutianjui uriai aria manjui na kou mbere ria ndambirie kuina mutiui ria ndambiririe guthoma actually nie nigetha menyekane reke ndimwire ndathomaga program ya mathiko haria ngathiti na haria mwisho ngathi kuria kurainwo kana mini kuria kurathikanwo ngathi ngahoya rwimbo ngaina kuu ni kunambirie kuwikira marketing yakwa ngimenyekana endo mutingiahutirie riria twone na Anastasia Karanja mutingiahutirie riria twone na mundu witagwo Mary Wambui ainite ahadi ya Bwana mutingiahutirie ngiambiriria na kuria mbere uriai andu ta Beni getha nimegukwira kamwana kau kuria kaumite tarora video cia Anastasia tukina aya mahana mwathani wao ucokore video ingi kimuone uria watumire nie ndimikane thi tarora video ngeina na rorio muthi ni kuri kundu nyumite na nie kindu kiria ngorwo nakio ona gikirio mahiga na murie muthenya ungi mahiga macio ndimoyaga gikio gitungu ngakiiga nikio ngaka nakio so kuria nyumite ni kunene muno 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 na bare yo yothe ukora yothe kihuranwo ni tondu thiini wakwa ni kioneki na kindu kiria kia bata kuri ni ku focus yakwa ngina riria ngatigira ni ndakinya kuria ngoro yakwa iriragiria na gukinya kuria twarikane na Ngai wakwa ati nikuo ndorete na ndakinya no mukahurira ruhi but for now mwina rutha wa mundu kuga uria kwenda tondu haha uguo ngicipwo nyumba itari rarika giakwa muthingi ikienjwo mitaro ikoragwo ina murio ona hanini no ria nyumba iyo ikarika gwikirwo tairo na ihakwo rangi gutiri mundu utagoka kuga na nyumba iyo ni thaka for now ni tairo irakwo ni mahiga marakwo ni ngaru iyo rathondekwo waigua ngiaria ringi ukaigua ngaru nyaririe muno we ndukamake he muthenya umwe muthenya wa mithenya ukauga noguo ngaru yugaga uguo niguo so I suppose mutungatiri Jimmy thie na mbere pio thie na mbere na tugukunyitirira acio marikia mahiga tigana nao na ciugo icio raririe ni njega muno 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 cia magegania wakeri nigora gucokeria muheshimiwa wa kundu gwitagwo kuria Juja muheshimiwa gwitwo Kaiburi ngatho nyingi muno ni tondu wa gwitikira kuma thiini wa kiama kia DCP mundu gwitwo Kaiburi ni urekire undu wa bata muno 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 na kindu gia keri urangeneirie ni guka na kwaria ma tondu manituraga mano yonekete tari na bata mano yonekete tari na muthingi no manituraga mundu gwitwo Kaiburi thank you asante sana tondu rokire kuga ciugo iria ndaugite kiambiriria na andu ingi ndauma kundu kuu makiona taitaramenya na ndirauga makiuga ngaru nyaragia muno no muthenya mwe mukamenya ti kwaria njaragia ni fact koragwo ngimuhe mundu gwitwo Kaiburi ira arokiri arauga ati ku kiama kia DCP hatiri wira and that is the truth no na reme kiama ile kia DCP aingi ao ni gukaya marakaya aingi ao ni guthinika marathinika na noguo ndaugire na ngiuga kiama kia DCP ni bia kiretia na kiama kia DCP gitire na muthingi na ni gucokera ringi nyaniriire kiama kia DCP gitire na muthingi no na ria mwikuaria ima ni gukaya murakaya ni kurira murarira ni kurimwo muraremwo ni kuma thiini wa kiama kia DCP ndire na muthingi na hata kwangu mimi subukia ni ukije ndugome na DCP kaba gite kiu gikare eri kuachana na hiyo kiti but DCP ni kiama gitari na hinya ni kiama gitari na muthingi murumu ni kiama kiu kia DCP wira wakio ni gwitia hii chama ndamuri gutire kundu kirathi and thank you mundu gwitwo mheshimiwa Kaiburi gukana gutheria na riu tondu wewe muthure we mubunge ni rikwenda ndera giti gia thubukia wewe muthure we mubunge andu aru no mone nima tondu ni mubunge uraria na mimi ni mubunge uraria na soon and very soon tugikinya kindu mweri wena
mweri wena mweri wetano na wetandatu andu megokorwo maumete kuo, and I want to support Mheshimiwa Kaiburi. Okorwo wi mundu wi mheshimiwa urarugama giti kia MCA, okorwo ni urarugama giti kia mubunge, okorwo ni urarugama senate, okorwo ni urarugama giti kia governor na urenda kurugama na kiama kia DCP, wicirie keri na wicirie gatatu. Kiama kia DCP ni mbia iretio na arĩa mekuno makwĩrwo nĩ metĩtio mbia, noguo ndaugire na ngũtũra njugaga ũguo nginya rĩrĩa mũkamenya ma, na twĩkire mweri wa 6 mũkorwo mumĩte inyuothe kuo mũcokete kũrĩ mũndũ wĩtagwo William Samuel Ruto. Ona kaba tũgĩikara haha he UDA ũkĩra kũrĩa tũkonagwo, ona kaba UDA na kĩbeti, ona kaba UDA kũhota kũrũgama nawe, ona kaba UDA wetia matonya ma kũruta wĩra rĩ nĩ ũkũneo nĩ kĩama kĩa UDA. Ii chama taru gwitũ Thubukia rĩ tũrĩ andũ aingĩ mũno tũrarũgama, thiki gwitũ tũkinyĩte 7 harĩa tũrarũgama na andũ erĩ a kĩama kĩu kĩa DCP metĩtio mbia rĩ, na party leader wa kĩama kĩu akerĩra ũyũ gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia nĩ ngakũne certificate ũrĩa Thubukia, ũyũ nake gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia nĩ ngakũnengera certificate. Ngoria andũ erĩ tondũ nĩ wamerĩra rĩ ti kũmahũrĩthia mahũrithania na mũndũ ũramwĩta kando ũkamwĩtia mbia kando, ũyũ nake ũkamwĩta kando ũkamwĩtia mbia kando. Gĩtĩ kĩa Nairobi rĩ aya mararũgama governor rĩ wetirio ũmwe kando na ũgĩta ũyũ ũngĩ kando, ũgĩtia ũyũ mbia more than 20 million ũcoka ũgĩtia ũyũ ũngĩ mbia. Ii chama nĩ kũrogota kĩrarogota na mũndũ ũyũ kĩndũ kĩrĩa na bata nakĩo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa kĩama gĩake kĩa DCP wenyewe onera kĩbeti we mwene actually ndarĩ na interest andũ, hatirĩ handũ atĩ ena bata na rũrĩrĩ we nĩgetha atuĩke ta ũrĩa Raila Odinga arĩ atĩ nĩwe mugi wa region ya kũrĩa kwao. Wendi wake nĩ kuga thĩinĩ wa kũndũ gũkũ gwĩtwo Mount Kenya, and Mount Kenya region ithuĩ gũkwĩra ma ithuĩ tũtirũmagĩrĩra handũ tũtarĩ na mwĩhoko nao, handũ tũtarĩ na mwĩhoko naho, na tũtirũmagĩrĩra handũ tũtarona kĩndũ gitũ either gĩa kũhe mũtumia, either gĩa kũhe ciana kana royalty. Na kwa sababu form ni kujituma, ndũngĩtũma handũ ũrahũrwo na ndũngĩtũma handũ ũtarĩ na mwĩhoko naho. Angĩkorwo ti mbia ũronaho, angĩkorwo ti gĩa kũrĩa ũronaho, wĩna kĩrĩgĩro atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega wĩ handũ hau. Arĩa mũrarũgama MCA and governors and senator and MP na waomba kwa heshima ethai ciama ingĩ na ndigũtigana ndirĩ na guoya ngiuga ũguo, ethai ciama ingĩ no nĩ mũkandirikana arĩa mũratonya thĩinĩ wa kĩama kĩu, nĩ mũkandirikana mũkiuma, nĩ mũkandirikana mwĩna ruo na nĩ mũkandirikana toria arĩa mekuma neanĩte mbia cigana. We uliza tu, si mambo na Ngaruiya, we uliza tu arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP maneanĩte mbia cigana thĩinĩ wa kĩama kĩu. Tokeni huko bwana, nĩ mũkũharĩra kũndũ kũu, umai kũndũ kũu nĩ mũkũhara umai thĩinĩ wa kĩama kĩu. Egio Kaiburi nĩ gũka at least rĩu at least ona gwaku nĩ gũkanjia tũbarabara ũguo nĩ gũthondeka ũrĩa maranegana, umai kũndũ kũu nĩ mũgũthirĩra kũndũ kũu andũ aitũ. Mũndũ ũcio nĩ kũmũrĩa aramũrĩa, tokeni huko na ndiye na guoya nĩ kũrĩo mũnarĩo kũndũ kũu, tokeni huko, tokeni kabisa, tokeni kwa hiyo chama ukai gũkũ ithuothe tũugire atĩrĩrĩ tũrenda kĩama gĩkĩ kĩa mũndũ wĩtagwo William Ruto, ukai tũthondeke nyũmba ĩno. Nyũmba ĩno ĩngĩkorwo nĩ kuura ĩraura, nyũmba ĩno ĩngĩkorwo he handũ hena ibati rĩna thĩna, nyũmba ĩno ĩngĩkorwo atĩ he handũ gacocoro kanini kaugumĩtio hanini ũguo, no tũhote gũthondeka mũciĩ ũyũ witũ na mũciĩ ũyũ witũ wagĩre. Nĩ ithuĩ tũugire bottom up, nĩ ithuĩ twathurire mũndũ wĩtagwo William Ruto, nĩ ithuĩ twathire kwĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto nake agĩũka kũrĩ ithuĩ na agĩtonya ngoro-inĩ citũ na tũkĩmũthura na ngoro njega. Mwagĩcoka mwakiuga tume harĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto na nĩ ithuĩ twathurire mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ na mwarora opposition ĩrĩa ĩho gũtirĩ opposition ĩngĩhota kweheria William Ruto. Actually William arathiĩ mĩaka 10, it is 10 years. Niĩ ona ndĩreka ithabu rĩu ta rĩu ndĩndĩ mareka rĩa 2032 na kũu mbere niĩ nĩ kũruma mathabu ndĩrekĩra na kũrĩa mbere atĩ na kũrĩa mbere no mũthamaki na kũrĩa mbere, but gĩkĩ o ta ũrĩa Moses Kuria araugire, o ta ũrĩa njamba ya rũrĩrĩ ĩraririe ĩrauga atĩ 2027 William Ruto tayari ako ndani. Nimeona Wakamba wamemkubali leo, nimeona Wakikuyu tulienda Nyeri, Wakikuyu walikuwa na celebrate William Ruto na nimuronire kwa Munyoro kuokwene kwa Munyoro kuokwene Mathira
Jironi andu acio othe makiuga two term. Walikuwa huko maruga two term kuu ni tondu wa William. William Ruto 2027 ni ingirite nwanga mundu urehenia na heri emotion istari na njira. Ukai twibange tutiahotire kwibanga na hare mbere tukigia na thuna no ona riu tutire na thuna na ndi muroto uria Moses Kuria araugire tutire na mugikuyu witu rarugama. If moga tu support Kalonzo, Kalonzo is not Kikuyu. If moga tu support Matiang'i, Matiang'i is not a Kikuyu. Moga tu support Ruto, Ruto is not a Kikuyu. Riu rugama na murugamo waku na murugamo uria mwega ni gucoka he William Ruto tondu niwe president na niwe wina kibeti na niwe wina thirikari na niwe wina system na niwe wikuo. Na even 2027 William Samoei Ruto still is the president of the Republic of Kenya. Riu mugikiuga ati wa Munyoro na ndarakirugama korwo wa Munyoro nyarakirugama ni undu ungi korwo Ndindi witu nyarakirugama president ni undu ungi korwo Moses Kuria nyararugama ni undu ungi korwo Kabogo nyararugama ni undu ungi tukiuge hena mugikuyu witu no ru hatire mugikuyu Kabogo ikara haha mundu ungi akiuga Kabogo mere aui ukira muraika utoi. So afadhali William na andu othe me two term watu wako two term no na ale matari two term tugikinya mweri wa kau tugikinya mweri wa mugwanja andu othe megukorwo he two term kwa William Ruto actually reke inde mwire tondu mwana ari mugari uguo mukona taitara me ndirauga tukirikia miaka 10 na kuria mbere andu mugakorwo mukiuria kana William no acoke ona ritha rĩa mbere mundu gutoke Kibaki tamu ya mbere yahurirwo biu no tamu ya keri andu othe mora gitungika ati tucenje katiba eno nigetha mundu gwitoke Kibaki acoke ringi William mugakorwo mukimwiririria oke miaka 15 mugakorwo mukiriria William athi miaka 20 tondu nye gukorwo arutite wira muthaka na wira ni urarutwo kwaria mundu gwitwo William Ruto ni araruta wira. William Ruto anafanya kazi. Kithure Kindiki wakiwa na William kazi ambao wanafanya sisi tuko sawa, waendelee namna hiyo. Aya akimana negena inyu negena hivyo, but William Ruto is a good candidate, is a good president, niwe president ya twinake mwega na actually kinde mwega utire president yoki ni nyonete mwega mundu gwitwo William. William anafanya kazi William Ruto na delight ya gigoguo William Ruto anafanya kazi. Ukai gikuyu gitu tutingiuma irima ndimurie muthurire angeike mutumia ri na mutumia uyu magie ciana nake ri acoke magie ciana muthuri uyu nyarathomithia ciana icio ri muthuri uyu nyara muhe gia kuria ri nyara mutumia uyu gia kuria ri ciana ni iraria ri kai mutumia angikore mukigwa atia eherere muthuri uyu athie gwika mwana kangi na hau ati tondu ni karake muhuta huti uguo gaikena ati tondu anganyero ake mumunyo gaikena nduikare hae mundu urakurira ciana thukuru na mundu urakurihira nyumba. William Ruto is a best president na no candidate ule mwega 2027 guthiete kana guthiete gikuyu gitu ukai tunyitane ukai tucokanirire ukai tucire kiria twekire gikuyu na mahitha maria twekire ni guthi twathire he William Ruto tutari na kiama ni guthi twathire he William Ruto tutari na kindu gia gucira nakio korwo mundu gwitwo Gachagua rugatirire kiama kiria ni kihingo kiama giki ni kihingo kiama giki ni kihingo riu tugithia uria ndigure Moses Kuria uga kiama giki ni kihingo ithuothe tucokanirire tuthie he William riu twi nyumba na twina kiama gitu ithuothe twi hamwe korwo guo niguo ruga tubunje ciothe tubunje giki gia Kuria tubunje giki kia Mwangi wa Iria tubunje giki gia Kabogo tubunje kiu kia wa Munyoro tubunje ciothe muke riu tuikare thi tuthondeke kiama gitu tuthie he Ruto na kiama no tondu hatiriri wacheni tukae hapo kwa UDA kwa sababu UDA ndia iko ndimwendete muno na muri andu amagegania na muri andu abata andu itu gikuyu gitu rekei twicirie keri tutigaikare nja ta andu akuria gwa Kalonzo riu maikarite anga miaka 15 nja wameka inje sasa riu maikarite miaka 15 na guku gumeroragira andu itu mauga twirorere ari angi makiria Jaruo ni kwenda irenda gutonya thirikari Baruya ni kwenda irenda gutonya thirikari-ini Maathai ni kwenda marenda gutonya thirikari-ini ithuĩ na ithuĩ ngĩkũrĩrĩa andũ angĩ maratonya thirikari-ini rĩrĩa marethera ha gũikara rĩrĩa marethera kĩndũ mangĩrũma na ithuĩ twambĩrĩrie rĩu kwehera tũthiĩ tũgethe thirikari ingĩ ĩgoka 2027 na ĩno ĩho tũtiambe tũiguithanie na ĩno ĩrĩa ya 2027 rĩ nĩ tũgebanga but for now kwanza tuingie kwa hii government iko
tujipange na hii government, twambe tugie mabarabara maitu, twambe tugie indo citu, twambe tugie kindu gia kwitania nakio. Hiyo ingine 2027 tutaongea hiyo. Ndi mwendete muno muri andu magegania na muri andu afata muno. Njoke kuria gwitu kundu gugwitwo Thubukia kana guku gwitu Thubukia. Gwitu nikuo kundu kuria njui gwi thutha muno for now. Actually Thubukia nikuo kundu kuria njui maendeleo matigirwo. Nijia kumwira ati Thubukia gwitu 60% matire thitima. Gwitu Thubukia tene kwari kwa nyanya, nikuo nyanya ria the best yaumaga, nikuo mboga ria yaumaga the best. But ni tondu wa kugia na utongoria utarahota gukinyira, utarahota kugutha mirango, utarahota gwetha, Thubukia itu ni cokete thutha muno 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 muno. Ani gora kuria mubunge witu wa Thubukia na tutire na bara nawe na nithiko na bara nawe, but you know neni ndagwikire siasa, neni ndagutetagira Thubukia nigetha ucoke tamu yaku ya keri. No muthuri wacoka tamu ino ya keri, Thubukia itu barabara ni thina. Thubukia itu uheani wa basari still no thina. Thubukia itu macukuru no thina. Taru basari ukirora kundu gwitagwo Kiharu, everybody areriria Kiharu. Gwitu cukuru andu itu andiki na cukuru 2 3 4 5. Nyini kwenda mubunge at least gwitu wa Thubukia werutana mwana keo na njamba ino gwitwo Ndindi. Urona Ndindi agika kai gwitu ri na mukoro gite kimwe ri na gwitu ngina no wodi 3 toria kwa Ndindi no wodi cigana ri toeka ni 5 kana ni 3 ri aithiki ni 5 ri na gwitu no wodi 3 ri kariki kwa Ndindi kurekwo gwitu mubunge wa gwitu tangihota gwika kariki kwa Ndindi kurekwo gwitu ati ndungihota gwika uguo. Ciana cia gwitu no thina, gwitu githomo githutha ona haria mukiuga ndiri muthomu, gwitu githomo githutha. Gwitu barabara ni thina, gwitu ni kundu kuria kwa bata muno gukorwo na ciraini. Afrika ngima moka kwiyonera ciraini yetu wa Thubukia, but barabara ni shida. Gwitu borithi ya gwitu eke ite mwire to mona ngeri horo wa Thubukia na mona ngenda giti kia mubunge wa Thubukia. Gwitu borithi ya Thubukia ndingihingirwo andu 5 5 gungigia kiundu kugire mwanyitwo andu 10 no mwetheirwo borithi ingi ile mutwaro Kirengero kana mutwaro kundu gwitagwo Kabathi kana mugitwarwo Naikuru kana Nyahururu. Gwitu gutire kiharo kia mubira andu itu mangithi guthakira mathakagira handu hetagwo Thubukia Primary. Muna gite to horo wa Thubukia. Gwitu hakinya nyi horo wa sewage, gwitu sewage reke ngwiro oroka na gwitu ni njui sewage nyingi cia ciothe cia Thubukia itonyaga kuu njui-ini thiini. So andu na kuria Mbogo-ini na kuria Kianda makorwo na thina muingi muno makinywa mai macio. Ona no haria mai njigua matherera ni guthera matheraga. Kundu gwitagwo Thubukia gwitu ti kundu kungi andu monaga na kanyitira amwe. Gwitu maguta matawa andu no monaga namo Thubukia. Gwitu reke ngwire kuma miaka 20 ofici ya CDF no iria imwe. Borithi ya Kirwanga ni muthungu even today gwitu Thubukia. Kirima kia Nyahururu ungiikuruka tarori iriga guikuruka ya guthiri andu makiria 5 magikua. Niki tondu stage ya gwitu andu makao maraganite ku thoko ya gwitu at least William Ruto nyina hota gututithia hamwe na governor niguo akwira ko at least. Thank you Susan Kihika governor witu wa Naikuru, wira mwega urauta na wira muhoreru. But mubunge witu ukiria Thubukia itu gwitu gutire stage. Taru ha Thubukia ha town ha uguri ndira nginegena ngiuga atiriri kiharo giki kiha uguri mubunge twarie na mwene kiharo kiu twakirwo stage hau Thubukia atiza au gari tonyagi uguo na ikumira hare ha Mheshimiwa Isabela. Kwetu Thubukia ni shida kabisa ni tondu wa utongoria muru. Anake agwitu a mubira gwiti makiria ma 30 ya mubira njira ndiriri Mheshimiwa waikarite thi na andu acio, njira ndiriri waikarite na andu acio agwitu Thubukia a mubira njira niri gwitu nikuo kuri talent na ithiki nikuo gutongoretie thiini wa wini thiini wa Kenya. Botiga na Nyandarua ni hindi irokire, Botiga na Gatanga mari kuo. Riu Thubukia ri niri uri wacemania ngoga cietagwo ngoga cietagwo ndui ma celebrity maya mothe ma wini ugaikara nao ni tondu wa value iria maheaga Thubukia. Atizi ona kama Nyandarua Samido ni maikaragio thi, mundu gwitwo Ithaka ni maikaragio thi, atongoria Nyandarua a mundu gwitwo Methu ni etaga
ainia gwake na thengiũ mũndũ gwĩtwo Methu senator wa Nyandarua etaga ainia gwake anyitaga wa Kirumba tondũ nĩakũu akamacokanĩria tondũ nĩoĩ nĩ celebrity akwao Nyandarua. Gwitũ Thubukia tũtirĩ, nĩ kwĩringia gaka gakeringia mũndũ akehang'ĩra ũyũ akehang'ĩra at least ũkona nĩ weyumĩria we mwene, but wĩini na politics nĩ itwaranaga hanini. Mũndũ witũ tũkĩrĩrie talent citũ cia kũndũ gwĩtagwo Subukia. No ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Thubukia nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ Thubukia itũ ĩ thutha, no nginya tũtigĩre Thubukia itũ nĩtwamĩteithia. Hakinya nĩ maĩ gwitũ Thubukia maji hakuna, tiga njũĩ rĩ gũtirĩ maĩ ma mĩberethi, na nĩndaugĩte kũrĩa kĩrĩma igũrũ maĩ maya no gũtegwo, no kũingĩra thĩinĩ wa ministry ya kũrĩa kwa maĩ thĩinĩ wa county kana ũke thĩinĩ wa national ũingĩre kuo, at least haha watu wa Subukia manyuĩre maĩ mũciĩ mahote kũrĩma. Mbia cia youth, mheshimiwa mũmbunge wa Thubukia, no nyende gũkũria in behalf ya andũ ethĩ a gwitũ Thubukia, mbia citũ cia andũ ethĩ cithiaga kũ? Because vijana wa Subukia ndirĩ ndĩrona na ndirĩ ndona mwana youth ona ũmwe akiuga nyamũkĩrĩte mbia icio. Mheshimiwa wa gwitũ Thubukia, mbia cia andũ ethĩ cia gwitũ Thubukia rĩ ziko wapi? Ciathire kũ? Angĩ moga fununu itwaragwo Nyahururu agaciĩkagwo, no nyende mheshimiwa wa Thubukia ũtwĩre atĩrĩ, mbia cia gwitũ Thubukia rĩ cithiaga kũ cia andũ ethĩ? Gũtirĩ. Mũndũ gwĩtwo mheshimiwa wa Bahati Mlembo ndĩronire nĩ kũrakwo rĩu nyũmba ici cirakwo nĩ mũnene wa bũrũri affordable housing kũndũ gwĩtagwo Bahati. Gwitũ Thubukia mheshimiwa rĩ ndũkĩiguithania na mũthamaki wa bũrũri at least ona gwitũ gũkĩgĩe affordable kũrĩa Thubukia, at least ona iharo igĩakwo Thubukia mũndũ witũ, at least even the president akĩhota kũranga Thubukia, even the deputy ahote kũranga Thubukia, even the PS and CS mahote kũranga Thubukia. Mangĩraga CS angĩranga Thubukia no maendeleo mokaga, PS angĩranga Thubukia nĩguo maendeleo mokaga, president angĩũka Thubukia nĩguo maendeleo mokaga, deputy angĩranga Thubukia nĩguo maendeleo mokaga. Naomba kwa heshima our area MP wa Subukia tuteithie mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte, at least Thubukia itũ ĩgĩkorwo yagĩũkĩra. No akĩaga gũgĩka ũguo rĩ 2027 nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa wendo wa aikari a Thubukia, nĩ tondũ wa wendo wa aikari a Thubukia 2027 ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ nĩ niĩ mũmbunge wa Thubukia. So maya waga gwĩka na mĩaka ĩno ĩrĩ 2027, after 2027 2028 nĩ tũgakorwo tũkĩmeka, tondũ reke ngwĩre bata nĩ kũringaringa mũrango. Maandĩko moigaga ringaringa mũrango na nĩũkũhingũrĩrwo, hoya na nĩũkũheo. Mũmbunge witũ ringaringa mũrango wa CS, ringaringa mũrango wa PS, ringaringa mũrango wa mũndũ gwĩtwo president, ringaringa mũrango wa president wa deputy, ũhingũrĩrwo tũgĩe thitima Thubukia, tũgĩe maĩ Thubukia, tũgĩe barabara Thubukia. Kũrĩa Waceges gũtirĩ, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩhang'o andũ barabara nĩ gũthirĩka marathirĩka, kũrĩa Tetũ nĩ gũthĩnĩkwo kũrathĩnĩkwo, kũrĩa Njudi kũrĩa kĩrĩma igũrũ andũ no gũthĩnĩka marathĩnĩka, Kambathi yothe Cũrai no gũthĩnĩka marathĩnĩka. Mheshimiwa witũ wa Subukia ndagũthaitha rĩu cokia maendeleo Thubukia, amũtigĩre na Nyahururu hanini, cokia maendeleo gwitũ Thubukia. Na weka ũguo Ngai nĩagũkũrathima na nĩagũgwĩka wega. Thengiũ mũno, nĩndĩmwendete mũno, mũrĩ andũ a magegania mũno, na Ngai aromũrathima na Ngai amũtũrie macambĩki makwa. Ndiũĩ no ũndũ nguga nĩ atĩ tũnyitĩrĩre William Ruto, tũnyitĩrĩre thirikari ya William na twambe tũtige kuma nja. Twakiuma rĩrĩa iragaywo mũtireke twambe tũgaĩrwo, mũtireke twambe tuone kĩndũ thĩinĩ wa thirikari ĩno, twambe tuone barabara citũ, tuone makambuni maitũ magĩteithĩka, tuone indo citũ igĩteithĩka. Ta rĩu nĩ tũrahoya barabara cia Thubukia mũno mũno, ngeria president agĩtũteithie. No tondũ ndikĩrĩ ndĩragĩthurwo rĩ, mũmbunge nĩwe ũgĩbatiĩ gũkorwo akĩneo indo icio, na nĩkĩo ndĩramũkaĩra mũmbunge witũ Mheshimiwa Gacuwe, ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu, kubali tu hii maendeleo itige kũneanwo kũrĩa kũngĩ. Ona Nyota at least ĩgĩũke ona gwitũ Thubukia, anake a gwitũ makĩone ngiri icio mĩrongo ĩrĩ na ithano, magĩtinio 3,000 rĩ makĩone 22,000 nĩgetha andũ acio magĩteithĩke. Nĩndĩmwendete mũno mũno aikari a Thubukia, na ndamũhoya nĩ ũndũ wa tha cianyu na nĩ ũndũ wa wendo wanyu, rekei tũrũngarie Thubukia, rekei tũteithie Thubukia itũ, rekei gwitũ Thubukia tũtigĩrĩre atĩ nĩ gwatuĩka the best, rekei Thubukia ĩno tũtigĩrĩre atĩ nĩ gwacenjia, nĩ kwahana kwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ kwahana kĩharũ. Thubukia ĩrohana kĩharũ,
Thubukia kiharo ugaga atiriri kana ndindi ugaga atiriri ni kunyorokia na ndindi nyoro naguo thubukia ri ni kurungaria na Ngaruiya Junior. Thank you, nilimwendete muno na murendo wa bata muno. Asante sana, God bless you, tunawapenda.